kuaga na riria ndaigua ta ngumikua tondu ndi mundu ni thiaga ngamwira noguo niguo ndirenda uthome ati ona hindi ciothe ungigua wi murituhire muno enda umpatie na ni ngoma ukaga gukunengereria mirigo yakuirwo ndimuririkanagia karibari ni yakuirwo koguo ndugetange turakorwo tukiarĩrĩria uhoro wa mieke na mahinda na twina kinyua wa iratu na ni atigetie gukorwo gikwirira rugano rwake tondu atumaga iratu na riu ena maundu maingi muno ni andikaga mabuku ni endagia migunda ena maundu maingi muno arenda gukwira atiriri mieke na mahinda eheanagwo ni Ngai mieke na mahinda eheanagwo ni Ngai na Ngai ndatengeragio ati ono ngienda kwiyuraga no kwiyuraga tondu wa riri ndangicenjia koguo wagiriire gwika atia hindi no wetereire hindi no wina mweke hindi no tari na mweke hindi no raigua withi hindi no taraigua withi tondu agirirwo ni kugocagwo either withi kana utarithi eguture Ngai na nikio ndirakwira uthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Facebook na nigetha tuhujie uhoro uyu mwega wa Ngai na nigetha andu matige gutuika depressed thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya tukoragwo live na nigetha ushare nigetha andu aria othe maraigua thi makorwo magithie na iguru ucio ni undu umwe gukorwo kihunjiria mundu muthenya wa umuthi. Good morning na ngakihoka maundu mothe ni magirire Mr. Kenywa. Long time kuhana atia Goti na uru twagicokia ngatho ni mwathani ni worire biu ndiuri tugukihanga ni kuhanga hindi ndarigagwo andu matinda makinogia andu na appointment niki no riu ni menyete ti kwenda riu no ambire gwetia appointment tondu riu he undu ndarikirie kumenya horo ucio turariririo muthe wa mieke na mahinda hindi ihinda riaku ritari ikinyu ucaragia opportunity no ihinda riaku riakinya ni opportunity igucaragia ati do ihinda riaku ritari ikinyu we no ucaragia mieke yo turaria uhoro wayo no ihinda riakinya ni mieke igucaragia. Oh hallelujah utanambiririe tondu nguriganirwo nginya kukwira mageithie ri tukiamio mageithio maririkanie witagwo atia na ni kurutaga mukiri mwega muthikiriria wakwa na ndakena muno ni gukorwo ki twirorera na nie njitagwo Kinyua iratu na ni njuga wa iratu ti baba ni iratu ndatumaga ndandora uguo kunyona ndi haha na ndi na mayu na ni kuri Ngai matuini no na yora igwa withi muthenya umuthi menya ni ihinda riaku ritari ikinyu na ihinda riaku riakinya ndakwira andu no maritana ndakwira andu no mariuka mauge nima Ngai ni akuririkanite. Amen. Ate wauga hindi ria uretha mieke hindi ria ihinda riaku ritari ikinyu niwe uthumburaga andu na ni wacaragia mieke ni wacaragia opportunity icio no ihinda riaku riakinya mieke igagucaria. Mundu mwe wiriga kuhuruka witagwo Dr. Miles Monroe wari muhunjia niguo augire atiriri hindi ria mieke augire na githungu akiuga success comes when preparation meets opportunity. Riu ngauga hindi ria kwihaririria kwanyitana na mweke nirio mundu asucceedaga na hau ngariria nginya andu aria maracaria mawira ta riu mundu ni undu wa ihinda riake ukorwo ritari ikinyu nikio uratuma CV kundu guothe ugatuma CV ugatuma no wira ndroneka tondu ni mieke uracaria tondu ihinda tiki ikinyu thaici kwina andu thaici marigwo nginya meguthie wira ku riu ni twiriga kambuni imwe ya thimu guku bururi-ini muniguru murugamiriri agakua gugacaria uria wari kuo acoke tondu mundu ihinda riake riakinya ni mieke gucara no ndio uria wari kuo aracokio kwina andu taigana rimwe matumite CV makauga atiriri ihinda ni wira ucio no hote no tondu ihinda riaku ti ikinyu we ni wocaragia mieke no ihinda riaku riakinya mieke igagucaria na kio ginya ta ici president irona athie akagira andu angi akuruka uga anake matire wira ni tondu ariri anake matire wira urathie ukagira andu akuru niki ni tondu ariri andu aria mahinda mao maguteithika ni makinyu ihinda riaku ria guteithika riakinya ona tiwo ricaragia andu
tuoreshagia andu ange ciuka mera nie ndirendia mugunda nie ndirandikira andu mabuku ni andu magucaragia ni andu magucaragia tondu ihinda nirio riaku ni riakinya tuke riu thiini wa lesson ya umuthi iria tuoka guthoma thiini wa mahinda macio meri matondu ugi niguo utumaga mundu aikare hari ari kana athie na mbere tuge atiriri mundu uyu uracaria miekeri agirire kumenya atia niguo mundu uri uracaria mieke kindu kia mbere ni nguga mundu ndakanakue ngoro tondu target iria ngoma ahuthagira ni ukue ngoro nie ndikinyua iratu ni nyenda kubundithania na ngari ya uhoro wa muturire wakwa nie ndatumaga iratu nie mwene ngagerio na kwaria ona gwika atia no hindi ona ndiraria muno ndireka maundu wira nduragira ngiuma hau ngioka kwandikira andu ngianjia kwandika twatathi twa 10 ugakora urendia no ndurateithika tondu ihinda tikinyu ukageria gucaria andu makuma advertise magazine iyo gutire mundu urenda gukuona ona bure tondu ihinda nie mwenyewe nie ndaneka igongona haha St Andrews PCA ngakomba bia nganeana kou nigetha na ngariha maundu maria mabatarikaga na advertise kundu guothe nigetha andu moke igongona nigetha nyone bia no ndenda gukwira atiriri andu acio giko ni makiriria nana no tari wona horo inene na ndio wali ndo target yake Ngiona thakira ndi ngumbira tondu ni ndonaga mita ndikiaga wendaga igongona ria gwika ki ndekite kaundu tondu ndakirio mundu mucori ngona ingicokaniriria aini uguo njoke ndimahe tuheo andu ni meguka muno uhoro irio cio ni ku boost biashara yaku ya mabuku ni ku boost biashara no ri handu ha ku boost ni thire ndaingirire what ndagire thire muno tondu ni ndirikana wangi ona ngirikia igongona riu ndaumeire ga thutha tondu kuri andu ndakombete mbeca no maikarite hau metereire tondu hari undu mundu eciragia ona tha ici kuri mwiroreri atwirorera geciria ndeko na nie tariu nginya kuni na andu manoka akanja nie kenyua ngombera 10,000 ungi ngombera tha ici wira wakwa no kwagira macio ni meciria maku ona ungikomberwo tha ici ihinda ritari ikinyu no ikunyua mai na nikio akwa tha icio na kuri na andu turariria tha ici mena tumathire tuingi muno tondu nio irebia no ihinda riake ria gutherema ritiari ikinyu itiari ikinyu no nyende kuria tiriri andu acio mena mahinda macio tondu makoro me very frustrated ni ndirakorire andu maingi muno mena depression no mundu arandika ndirenda mwaga kunyona ringi ni wega ni gutiga ndirona mundu witagwo Ndung'onyoro akoragwo very vocal thini wa Facebook ori andu uria maraigua andu hakuhi comment tangiri andu manenda kwiyuraga kanitha-ini ngacitinda ngicokera haha andu metirwo nie ngimaka nuthu ya kanitha ithiite kuga ni irenda kwiyuraga na ni andu ega atheru uraona magithi niki kirathie na niki kirahanika thini wa miturire ya andu acio okay undu wa mbere niguo gwenda gutheria ndimere gukua ngoro nona gutuika discouraged ugakora wageria undu uyu wa fail we ugakua ngoro wakeri mundu atuika disappointed muno kana mundu akinyaga hau hagwiciria ni ekwiyuraga ni kuigwa ta akinya muico no maandiko makauga thiini wa ibuku ria Korintho naguo muico waku hau niho mwathani ajagia nawe haya tuambie na mbere na kunyitanira na kinyoira tutokomba guthie kuhuruka o hanini na nigetha tucokererie na nigetha tukorwo twina kahinda ga gukorwo tukiamukira thimu ciaku na gukorwo agitwira uria tugukorwo tuki prepare hindi no wina kamweke urambata kirima iguru ri ni maundu mariku agirire gukorwo kimenya hindi no we desperate hindi no maundu matarakinyanira tondu atwira atiriri ndungitengeria Ngai ona ungienda kwiyuraga no we urage na kuri ingi meyuragite no ndungimutengeria no wagirire gwika atia riria we stagnant tugathi haraya ni turacokereria Ngai ni akwendete muno makiria ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.
thoko ĩno tũrakĩrwo nĩ thirikari nene nĩ thoko ya bata na nĩ thoko ya mwanya, nĩ thoko ĩgũcenjia kĩeni na njĩra nene tondũ kĩeni gĩkoretwo kĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩmi mũno. Ũngĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa kĩeni nĩ kiumaga mboga, nĩ kiumaga waru, nĩ kiumaga indo ta itũngũrũ na indo ingĩ, na thoko ĩno ĩna nginya kura thĩinĩ wayo. Koguo mũrĩmi ũrĩa ũrĩmĩte kĩeni angĩona thoko bei ti njega na rĩngĩ nĩ arĩmĩte mĩciri yake nĩ akũrehe thĩinĩ wa kura ya thoko ya caka. Na nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa thoko ĩno twĩnayo, tondũ rĩrĩa kwaura indo citũ nĩ ciuragĩrwo mũno, rĩrĩa kwara riũa indo nacio nĩ ciheaga mũno na igathũka mũno na tũgate indo mũno, na rĩrĩa ũtukũ gwakinya nĩ tũkoraga indo citũ cinjie na tũkaigua twahinyĩrĩrĩka mũno. Na mahinda maingĩ na maingĩ atumia nĩ makinyaga handũ makeuria atĩrĩrĩ, nĩ ngũraria kĩndũ haha kĩroko ngore gĩtarĩ ho. Thaa ici nĩ tũracokeria, ngakorwo na ngatho nyingĩ mũno gwĩ thirikari ya Muigai, Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũtwakĩra thoko ĩrĩa njerũ, tondũ nĩ tũramenya twathiĩ kũrĩa tũtirĩhĩaga nĩ riũa, tũtiriuragĩrwo na nĩ tũgũkorwo na storage ya kũiga indo citũ. Nĩ kũrĩ kura nĩ turagĩrwo mũno na nĩ kũrĩ ndoro, koguo nĩ tũngĩkena mũno tũngĩthiĩ rĩa thoko njerũ tondũ kũndũ kũrĩa gũtirĩ na ndoro na nĩ twakĩirwo wega mũno. Na indo iria twendagia tondũ nĩ indo cia gũthũka rĩ, nĩ twakĩirwo nginya indo cia kũiga kũndũ indo itangĩthũka. So wakorwo nĩ ta hoho kana ngojeti nĩ tũrĩigaga indo ta icio kũu, koguo rĩu tũrĩendagia indo citũ irĩ fresh. Koguo ithuĩ nĩ tũrona thoko ĩrĩa nĩ njega na nĩ tũrona nĩ thoko njega na nĩ tũrĩhotaga kwendia kĩndũ kĩrĩ fresh. Andũ arĩa me thoko ĩrĩa ĩngĩ nĩ makĩria ma andũ 1,000 arĩa magũkorwo atĩ mũikarĩre wao wa ũhũri wa biacara nĩ ũkwagĩrĩra mũno, tondũ thaa ici ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ĩrĩa marĩ nĩ thoko yũrĩte ndoro, nĩ thoko tingite, nĩo megitagĩra na maratathi, na koguo nĩ gũkoragwo na challenges ona customer magĩũka kũgũra, nĩ gũkora ndoro nĩ ingĩhire customer ndarahota kũingĩra. No thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nĩ thoko atĩ gũtirĩ handũ ona customer akonana na ndoro, ariumaga bengi akaingĩra thoko, akauma thoko akaingĩra mũkawa. Nĩ thoko ĩgũcenjia kĩeni na itũra rĩa Caka na njĩra nene. Arĩmi aitũ na andũ arĩa merutagĩra wĩra mĩgũnda-inĩ kĩeni, kwenda kũmwĩra ũtheri nĩ muoneku, tondũ thoko ĩno harĩ ĩgũthirĩra, irio citũ itikaga gwa kwendio, irio citũ itikaga gwa gũtwarwo. Koguo mũrute wĩra na kĩo, mũrĩme tondũ nĩ tũĩ nĩ mũrĩ kĩo nĩ mwĩrĩmagĩra na mĩgũnda itũ nĩ mĩnoru. Mũthiĩ na mbere na kũrĩma nĩ gũkorwo rĩu mũtirĩ ng'ang'anaga kũrĩa mũgũtwara irio thoko. Thoko itũ ĩgũkorwo haha, andũ othe ahũri a biacara a irio cia mĩgũnda a kuma matũũra marĩa mangĩ Nairobi na nginya Mombasa marĩũkaga haha thoko ĩno makagũra irio cianyu mwarehe haha magathiĩ kwendia matũũra mao. Koguo kĩeni nĩ tũretĩkia arĩmi aitũ nĩ makũgĩa mbeca, arĩmi aitũ rĩu nĩ hingo magũtonga, na tũtigũcoka rĩu kuma gũkũ tũgathiĩ matũũra mangĩ gũthiĩ gwetha wĩra. Tũrĩikaraga gũkũ tũkarĩma tũkarehe irio citũ thoko, tondũ rĩu nĩ twagĩa handũ hega ha kũrutagĩra wĩra ũcio. Tugicokereria rĩngĩ twĩna Kĩnyua wa Iratũ na nĩgĩa arathiĩ na mbere na gũtũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na mũico nĩ gũkorwo agĩtwĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ mareka na hihi atigĩrĩirie kwenderia mũgũnda mwena ũrĩkũ. No mbere ndaya ambe atũmĩrĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, agĩkambia gũtuma iratũ andĩke mabuku neke maũndũ macio mothe rĩ, mĩeke yambirie kũmwetha rĩ, na kĩrĩa aragũbundithia nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩteng'eria Ngai my friend, huwezi mkimbiza, na gũtirĩ kĩndũ kĩgeragĩra mũtũrĩre-inĩ waku atakiuĩ. Ona thĩinĩ wa Bible ũgĩkoraga andũ magereire maũndũ maingĩ, kũrĩ andũ mathiaga, kũrĩ Rahabu warĩ na mathĩna, kũrĩ mũndũ wathiĩte akahikio nĩ mutha agacoka akaingatwo na arĩ mũirĩtu wa wĩra. Hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩ gũkena makenaga? Ithe matiarĩ ihinda-inĩ ta rĩu rĩrĩa mathiaga agatiga mwana wake akue rĩ, ũreciria ithe ndahanaga tawe?
koguo maundu macio mari kuo nginya tene no wagirire kumenya atia riri uragirira maundu-ini mau Kinyua. Thengio muno Wangaci ane wageithio ri muthuri uria ngwira aheire 3,000 nyanji wambie kawira anjie kwandika tubuku muthuri we wiritho riega itagwo Mathenge wa Kabiru wa Sorai Paint ni ndimwendete muno tondu nionire mwanaki uyu ena kindu arona na haria mbere na no njiri ona aria maratwirorera ni wega muno gukona kioneki kuri kuhoya mbia. Shokera riki ni wega muno gukorwo na kioneki giko nikio gigusupportwo kuri kuhoya mbia tondu kuri andu meciragia besha ngiheo besha ni ithiraga no ina kioneki gitithiraga ko igikuhe mbia o support kioneki ingiariria mbeu njithi iria iratuigua ni wega muno gukona kioneki ati ugikoria ati ugitia mbia kana ugicaria mbia wina kioneki na nikio na nijaragia muno horo wa kioneki tondu nimenya wina kioneki ndungithira ona Bible yugaga where there is no vision hakuria gutari kioneki ni kwa andu moraga ni guthira mathiraga koguo ni wega muno ukona kioneki koguo muthuri ugwitwo Mathenge wa Kabiru nionire ndina kioneki wa Sorai Paint akiona ndina kioneki agi support na ndikimwira Ngai amurathime auga ni atwirorera koguo ni ngwenda njiri andu mundu ihinda riaku ritakinyite no ugerie gwika maundu maingi muno na ti oru kiria tugire gituma mundu athire kana ecirie kwiita ni gukinya muico riu koguo no ngigeria atia we ndukae gukua ngoro nie ndanageria maundu maingi ithe ndirakwira nginya riu ta hindi yo ndaumire gathutha tondu wa mathire uria me maingi no ti ati ndiari na kioneki ndari na kioneki no ihinda ritiari ikinyu na tariu tukiaria nginya uhoro wa bururi uyu wa Kenya president uria uratutongoria President Uhuru Kenyatta muthenya wa umuthi ni ageretie gutwika president 2002 no atuikire president 2013 no ihinda riu riothe kone yakuire ngoro 2013 ndagiatwathire riu koguo kwina andu mundu ageria kaundu tha ici gakabiru akageria kaundu gakakuhotana ndukae gukua ngoro nie mwene to gutuma iratu nie nginya mai ni njui guthondeka ndi bundi wa mai mandu ndanatuika plumber ndanatuika bundi wa mbau nie ni njui ona kio gituvire tigana na wira ucio twarutaga na baba ngona ndirathondeka tusturu ngerwo indo irio mucii ngona kitu iratu ndumite ngatuma miaka itanyihiire 8 wa koguo no ndathia na mbe ndatora ndigwiciari ndu matonete ndatora ndatuikite estate management manager ugikorwo kienda nyumba andu kana ukorwo urenda kuiga kawira no nginya uni consult no kandiha tubeca tunini riu koguo gutiri undu itari ndageria no maundu macio matiahotanire ndatigire gutuma iratu 209 no ndiageire success 209 ndirokire kuona kariri we miaka ta iri mihituku koguo nitakuonania 2018 riu hindi iyo niyo ndonire Ngai ni anjia guka kanyumba gatirahingwo tumaica ni twanjia kwagira at least ndina kanyamu uguo niguo ndirenda kwira uri nginya mundu tha ici cukuru areciria nie ndarikia university nie nguthie nyonete wira riu mundu ucio oria wira kuria guothe areciragia kubiru mundu ucio ni worokaga kwira na riu ni ngwiita tondu ni ngeretie muno riu koguo nikio ndirakwira ndirenda njaririe muthikiriria wakwa ndimwire na thengio muno Pastor Jenga ndona ugitwira ni uratwirorera ni Pastor Jenga ni pastor wa haria Full Gospel Hamai na Ken ni wake na guru ni arathondekeire andu ndawa ya ngunguni iretwo bedna na mbato success ni ukaga bado na mwena ucio ukarora niki kirathini andu mari yo ni ngunguni muno ndurita kihonia ku riu ngioka kwanjia Shabik magazine ndokire ngiona andu ni mari ndeto ciene muno
no matiraria magoka angecie na ciana ithatu angahikĩtio no horo cio ti wama koguo ngĩona opportunity ngiũka ngiuga nĩgetha andũ matikaragie ndeto nginya ciaini citarĩ ciama citarĩ ciama nĩ ngũmahe ndeto ciama koguo ngathiĩ ngakora ini ngamahoji ngoka ngandĩka ũhoro ũcio wama tondu nĩ wega mũno gũthikĩrĩria nginya kĩrĩa kĩrathĩnia andũ marathĩnio nĩkĩ kĩrĩa kĩrathĩnia andũ ũgoka na solution tondu money comes after soluting somebody problem mũndũ akoe na thĩna ũgasolute thĩna wake na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũgeretie maũndũ makarema ti kuga atĩ ndũrĩ mwĩtĩĩrie ĩyo Daudi aitĩrĩirio maguta ena mĩaka 16 na nuthu nĩrĩo Daudi rũhĩa rwainamirio guo agĩitĩrĩrio maguta no kire gwathana na mĩaka 30 rĩu koguo nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ gũkorwo atĩ ndũrahotana thaa ici ti atĩ ndũrĩ mwĩte tiga gũkua ngoro ikaroro hau tondu hĩndĩ ĩyo ũrageria maũndũ maingĩ nĩ ũgaga experience nene mũno niĩ maũndũ marĩa ngerete rĩu nginya kũrĩ mũndũ igua oka idea ĩrĩa akũhe ndũĩ mũndũ ũrĩa oka igua ũrĩa agũcorithia ũkaririkana nĩ niĩ 2012 hau niho ndarĩ ngaririkana hau niho ndarĩ rĩu koguo ngateithia mũndũ nĩgetha onake ndakaingĩre hau reke ndĩmaririkanie tũrathiĩ na mbere na kwĩrora thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na ndĩrakwĩra no ũthiĩ na mbere na gũshare na nĩgetha andũ aingĩ mathiĩ na mbere na kwĩrorera na nĩgetha mũndũ wothe ũkuĩte ngoro amenye kũrĩa andũ magereire hau tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo makuĩte ngoro na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ we ũrerorera Facebook live share na mũndũ ũcio ũngĩ na nĩgetha onake akorwo akĩongererwo hinya nĩ wa iratu hindi no ragerera maundu macio mothe plumber maundu macio mothe ri wagirire gukorwo ukimenya ate na kana wagirire gukorwo na attitude iriku riu hindi yo ni rekio hotane tondu ngoma ngihota gutuma tu okue ngoro riu njiraga andu nginya andu ingi wonaga street ini na ninyandikite ibuku riakwa ritagwo digging the wells of hope kwenja ithima cia mwihoko andu ingi wonaga makomete kuria street ini andu acio ingi ti thina menaguo ameciria ni gukua makuire ngoro mundu akua ngoro akona ni aremwo ni kuriha nyumba mutumia ni ora mundu ucio akona riu handu hata ekungia ringi ndeke tunie ngome street ini tondu rathiuka ndona kibau nie ni ndaria nanywe koguo nĩkĩo ndĩrenda gũthikĩrĩria kwarĩria thikĩrĩria itũ na eroreria itũ kĩrĩa kĩngĩtũma ngoma hotane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩwe gũkua ngoro koguo ndũkanagerie gũkua ngoro thiĩ na mbere kuona hau nĩ hakinyire mũico Ngai nĩ egũthondeka njĩra ĩngĩ kuona hau nĩ hagire gũtherema tiga tu gũikara hau atĩ ũkiuga niĩ ndageririe ona ũkĩrema geria ũndũ ũngĩ ndagerire ni utuma iratu ngiona hatiroko ndu ngigeria ndageria kwandika mabuku bado hatiroko ndu riu haria ndirokire kugira breakthrough ni kwendia mugunda kuri andu makoretwo magitengerania na mundu na hihi ugatwika frustrated mundu ni atengeraga ihenya riene mundu ndatengera no menye mundu o mundu Daudi aririe thĩinĩ wa Psalms 138 verse 8 akiuga atiriri Ngai ni egutuma maundu maria manjegie nie that is very powerful maria manjegie nie ti maria megie andu acio angi tondu comparison ni etumitie andu aingi magwe magerio-ini ati ukarora aria mwathoma nao ni mahikire ona mena ciana ithatu makuona Prado na V8 wajia gwi compare na andu acio we ni ugukua ngoro we menya atiriri nie ni ndirikanaga ndakinyire handu hindi ndaikaraga mwimuto ni ndirikana mutumia uria ngomborithitie nyumba anjitire akiha advice akijira uria tirona wona ndahinga nyumba ndona mbia ni ndirenda we wibange uria ugukua tuindo twaku ona mbia cia nyumba ni ndakwohera yani wonekete we on ungihingirwo nyumba ndungiteithika niguo ndungiteithika yani we ndungicoka wone mbia handu ucoke we uhote kuriha nyumba yo koguo ni ngwenda njaririe aria othe maranjigwa na magera ihinda ta riu ndimere ihinda riaku riakinya
ndukae gwi compare na mundu kuri hindi nginya okinya okone ngai ndarehire ng'ania Nairobi teu kuri na inya ingi ndarehete Nairobi wakorwo na maroka mako magwaku gite-ini all of a sudden ukona mundu ucio ni atherema ni athie ni agutigo hau ni anjia gutwara ngari ni anjia gwaka gwake kinyua iratu rio haria ugakinya handu ukoria kai guthiaga atia tondu nie niguo ngeririe u gutire ndirahotana niguo ngeririe gucora niguo njaragia wega ukageria ukona maundu maya mothe ni ugeragia no nduragia na success tondu kwi compare na mundu no ari ihinda riake riu njeaga andu ngamahe for example Hana na Penina Penina ni ari na ciana na nyururagia Hana tondu ndari no maandiko maugaga mwana uria Hana aciaririo gwitwo Samueli akiririe Penina tondu Penina ndari handu hange igwikaga reke tucokerere hau na nigetha tukorwo tukioya thimu kwina thimu iriera-ini ngwiciria ni okaga bere kiuria ni kimuhikire mugi yo uti na oru ndageithika niguo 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 haya thengio muno mugi wawaya wageti yo ngeitheria kenyua ndageithika kenyua kohana atia uti na oru ni wageti ndirenda atiriri andu tuigithitio kanyamu kanini ndirenda riu kenyua ahe contact kana he contact yakwa ndenda twaranirie nake tukimenye uria tungikiigithia mwana ucio wake ni egutwira uguo niguo ndirenda na kumenengere thimu yakwa riwe ni ngumunengera aya munengere urire asante Mwangi Pastor Mwangi kuma Eldoret ni kwega Eldoret Eldoret ni kwega wina kiuria kiriku Eldoret ni kwega ni kwenda kwa gunyita mbaru ndungata ya Ngai niguo tondu ciugo ici araria ni ciama rimwe mundu ni ageragira mathina maingi no ti kuga ati Ngai ndari na bata nake niguo no korwo o mundu ahota kumenya ihinda ria Ngai nirio riega niguo gutire hindi mundu atangirathimwo niguo tina turugano tuingi kuri andu maumite na Ngai ni arathimanaga amen na kindu kiria kituma mwihoko giho no kiugo kia Ngai niguo murathimwo na mugie na muthenya mwega thank you Kaniaru muno wake ciwe mwega ni kwega kikeithirie kinyua iratu muno ndageithika na nie ndanagura mabuku mau make muno kuria St Andrews ijukite riria aini maroka na marehe niguo nikwenda kumuria kaigire kumasaba agikira hau handi nyathire kwendia migunda ndiu kane ati ona mabuku mari oho no somaga nigukuhe namba ngirikiriria ni ukuhura ni ndakena muno na riu hindi oni nie ndoro no ratwikira mwihoko to na nie no ngeragia maundu maingi hindi oni nie ndagithiururukagia riu kai ndagiukire ndakuona ukiururia niwe personal na ndwari sales seto ati iritu aria mendagia ndari indo ciothe ni ndari manager ari indo ciothe ari sales ki na maundu mothe thank you Kaniaru na Ngai akimurathime muno amen aya tukorwo kurugano gutuheaga rwega muno nigetha tuthie na mbere na kurikiriria rwa Penina niguo Hana na Penina ni onaga tembere muno ni gukwe na ciana no Hana ndari no maandiko mauga riria Hana ageire Samueli andu no mathome thiini wa 1 Samuel chapter 1 riria Hana ageire Samueli Penina ndaigwikire ringi ona ndandikirwo ringi kuri andu mokaga kuri andu maikaraga magieterera kirathimo kiao nigetha hindi iria gigoka gikirie thu ciaku ala iria ciigwikaga mbere na mukoneka ta muiganaine hindi iria gigoka
icio tho citikaria ringi be hana ndari Penina ndaririe ringi ona giko niwe wagianaga na hana ndaigwikire ringi koguo na ningwenda juge thiini wa 1 Samuel chapter 2 verse 21 yugaga atiriri Ngai akiririkana hana ringi akimuhe ciana ingi 5 wow ona Penina nderagwo ciake ni cigana kuri andu mekuheo irathimo maritaraga ihinda riao riakinya no hana ndakuire ngoro mandiko mauga atiriri arokaga kirima-ini gia Shilo oro muthenya koguo ni ngwenda njaririe eroreria itu ndimere ndukae gukua ngoro wethio na mbere gwitia mwathani kiria wonire no kirikinyanira no ikoni ihinda ritari ikinyu no ukoni mahinda maku matari makinyu no ndukae gukua ngoro we ambataga Shilo oro muthenya ambataga kirima-ini oro muthenya ukera mwathani ni ndoka ringi nie ni njui nduriganirwo ni nie tondu mandiko mauga hana arokaga oro muthenya na ndukae gukua ngoro tugithie he rugano rungi ni rugano rwa Jusufu oirwo akiendio ni andu ao na niho njiraga mundu ndagirirwo kona kigwatio kwina andu makona ciigwatio muno mahana kinywa iratu ati ndathomithirio ati nduri na andu anyu we ndutwike mundu wao tiga ciigwatio icio nyingi Napoleon Hill saugire every failure will give you a reason. True. Martin Luther King Jr. kiuga atiriri reasons are the enemies of success. Ciigwatio ni cio thu ya kuhotana. Koguo ona ungikorwo nduri mami wanyu ona ungikorwo nduri baba wanyu ona Elijah tagwo Elijah Mutishibi ndiye kana ni mami wao kana ni baba wao nie tiwe koguo mundu kwanjia kwigwatia nie ni ndaremirwo ni muturire tondu nie tiwe baba witu ndiathomithirio ndwithomithie na kinywa iratu akiri gwithomithia ni itagithomithirio ni mundu koguo nduri na any reason ya gutuma ofiru kana ya kwigwatia ndauga Jusufu endirio ni andu ao niguo akiendio koguo ni kuonania ni gwitigana ni guteanirio ni kuonanio ndari na bata nao no ngakenera Jusufu muno tondu nathie kuria gwa Potifa ndetikirie gukoma mutumia ucio ona ari wa kwendio koguo tiga kwineana ati tondu ndwarerirwo tiga kwineana tondu ati wi ofani no athie na mbere na kurega na kufuata kiroto giake Biblia yugaga niwe watwikire prime minister wa mbere thiini wa Misiri riu koguo tiga kwigwo hindio na nikwenda njiri andu hindio ragera challenge nyingi muno thiini wa muturire niwe twika kindu kia bata nie ndingirira maundu macio koguo handu mauga he nie ndutaga wira wa kuyendia ciana irie tiga na maundu macio tiga guthiira haria hahuthu kuria na mundu ngiaugire wako ni urenda kuhota thiini wa muturire ika maundu maria maritu na nie ndijeka maria maritu kwandika ti kuhuthu kwendia migunda ti kuhuthu tari twina challenge muno ni undu aria mari mbere matiakire muthingi mwega ni mamomorire riu kuiguithia mundu nigetha agure mugunda ti horo muhuthu no riu tureka macio maritu nigetha tuhotane koguo nawe tiga guthia ati kwiyendia ati ni wira utari stoko ati ndizagie stoko tiga kurira hau hahuthu tiga kuga ati nie ngwanjia guku riu nyona andu angi ati mundu kumira hau bara ati wanirire matatu tiga kurora tu tuhuthu rona maria maritu tondu macio maritu nimo matari na wingi no tige gwitigira teu wa geshi guthikiriria mundu andike rugano rwake ti horo muhuthu ni horo muritu muno no hatiga ni wathondeka ibuku na rikauma ri ibuku ringiendio ritari na mahitia no riu njika maundu macio maritu nigetha ngie na success tondu thiini wa muturire ka maundu maria maritu ni ukugia tiga kuhuthira thimo iria cia gikundu kuri thimo ingi cia giku ati njega muno ati rundagira haria hahuthu anjagia kani nyane tiga maundu macio ika maundu maria maritu riu reke tumenye atiriri na ni wega ni gukorwo gututariria maundu macio mothe kinywa niki mureka murendia migunda ku riu ni turendia Laikipia twina Laikipia hari harakwa airport kilomita 1 kuma hau ni kilomita 1 ni turendia broti ciena raithi muno cia 70,000 twina maridi bado twina ko twendia eka 150 na turendia quarter
na ngiri 80 na 1/8 na ngiri 50 na tukauga ona nywe mwe ngurubu tariu ni ndirenda guteithia andu aria othe mari thi we utwarithagia boda boda we uruta wira wa thoko ona andu kagia handu ta nie wa ngecidia ri nginya handu ingithi ku handu haretanu nyonanie na riu kuona Ngai ni andirikanite ndirenda ona andu anini mangihota tu mundu uhota go save kindu kinini nie ni ngumuteithia we utwara boda boda ona andu na mbeca nyingi oni ona mwaka ni ngukuhe ithuĩ twĩ Mahonorats Limited tũgũkũ uga nĩ kĩnyua iratũ ugire tũkũyona mwaka mũgima ũigage kĩndũ kinini mbeca icio cigane nigetha ũgĩe na ũhotani. Hihi nĩ kũrĩkia kiugo kĩa mũico na hihi ũtwĩre mũndũ angĩmuona atĩa? Okay, kiugo kĩa mũico nĩ ũguo njugire ndũkanakue ngoro. Ũndũ ũrĩa wothe ũgeragia ndũkanakue ngoro tondũ no ũkahotana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda ndĩmũhe namba cia thimũ wandĩke handũ no ũhũrĩre twauma haha na ũnjĩre ũrĩa ũngĩenda tũteithanie nigetha ũgĩe na ũhotani. Nĩ 0746 80 94 93 0746 80 94 93. Ũngĩigua ĩrĩ busy nĩ ndĩ namba ĩngĩ ya 0725 933 308 0725 933 308. Thank you muno Kinyua Iratu. Wangenia muno. Na eroreri makirathimo muno. Na mende Ngai ona kwarituha. Wewe penda Mungu. Kama unaira guku nĩ kuaritire tondu Ngai niwe mwena maundu mothe. Na niwe tuma tugacire. Na tuma tugie na mwihoko. Ona kwarituha twenda Ngai no turigia na ũhotani. Amen. Amen. Thank you muno Kinyua Iratu. Tuma nake na nĩgũkorwo agĩtwĩra maundu maingĩ mega atĩ ndũngĩtengeria Ngai. Koguo kaba gukorwo hihi we balance it ukamenyaga atĩ maundu no mekwagĩrĩra na andũ matige gũthiĩ harĩa haũthũ atĩ niĩ ndaire njiaga tondu niĩ ndire mami ndire baba agathia thomithirio agathiaga gwĩka atĩ thiaga kwĩyendia nigetha ciana ithome gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũtirĩ handũ hatarĩ kĩgwatio kĩa mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Koguo tigana ciĩgwatio ĩka ũndũ ũrĩa mũhũthũ tiga gũikara nyũmba cia goro thiĩ angĩkorwo ũkuona wĩra wa kũhũra nguo rĩ nĩ ũrĩikaraga hau na mũno niĩ njĩraga andũ mebutĩre andũ arĩa akũmonia gũtingĩhotekeka tondũ ũgũtũra ũkwamĩte na Ngai no egwĩka wega na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua twambe tũthiĩ thĩinĩ wa Rũgambi na nĩ tũgũcokereria ndũgathiĩ haraya.